Nitwacokereria thiini wa ikereka ria gatatu ria tafaria yake igunyikia wonjoria haria tuthiaga na mbere kutukirwo itumiro ria besha ha ni haria tukoragwo tukirora ciringi irangurika na iria ingi mugikuyu akiuga kumatha tinya hinya ni kuramata kiria kioneku muthenya umuthe ni ndikite ukondi na mugeni urokora gituteithirira tungimatha ona ningi tukorwo tukiramata kiria kionekete wi mwega muno yes. Karibu sana. Thank you. Geithia mwiroreri ucoke umwire ritwa riaku. Okay, mwiroreri ni kwenda gukugeithia amaritwa njitagwo Ruben Gitau na ni chairman wa EMSO Sacco na director thini wa EMSO Real Estate. Thank you. Karibu sana mwirori wakwa ngwicieni wakoro kigo tu na mugeni kwa IMSO urokora gitutaria maundu maingi muno megi IMSO na ria tungithi na mbere ko tukamenya muno makiria ungenda gutwariria no twaria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook ungithini wa SMS no kuro gitwandikira kwetukira 21182 ona ningi thini wa Twitter no thini wa #kigunyukia wonjoria tugicokereria ri no wakoro gitwira uhoro wa IMSO ri makorogo makiruta wira uriku EMSO makorogo medu aria mokaga hamwe na makaform Sacco magacoka makahota kureha indo ciao hamwe makahota guteithia thini wa miturire-ini yao koguo EMSO ni Sacco aria andu mokaga nigetha mahote kugura biashara o enyewe. Okay. Yes. Customers a EMSO ni ariku? Customer a EMSO ni mundu wothe wina biashara, mundu wothe mwandike na mundu wothe murimi ucio ni tikithigite gukorwo thini wa EMSO Sacco koguo ni utudiraga nao. EMSO nitukore tukiona horo wigi mafegi gukorwo magikura utiganu wa mundu gukorwo ethine wa Sacco na fegi ri niki utiganu wa Sacco na fegi ni kuona ati kindu kia mbere Sacco ni hotaga guteithia murimi uria munini na mundu uria uri haria the few ni hotaga kumuoya ikahota kumwambatiria koguo Sacco ni wega ningi wa Sacco ni ati ni kindu andu makoragwo methondekire o enyewe ni kindu kiao ti uri ungiuma haha uthie begi ukore aria me thini wa bengi wanje kumera makwire save kina na kina thini wa Sacco ni nyumu ikaraga thi mwathondeka mawatho ni mawatho maria mekumuteithia na maundu maria megutuma inywe enyewe muhote gwikuria kwego wega wa Sacco ni ati Sacco ikoragwo ya mwene uria wi thini wa Sacco eta shareholder mwirori ringi kwena mundu ringi ukora agiciria hindo kugweta horo wigi murimi ri agiciria uri horo wa murimi ore urimaga acio no customer aria mukorwo mukiruta wira nao acha to murimi uri urimaga ni mundu wothe urahota kugira indo kuma mugunda agacirehe thoko akendia akona baita mundu tocio tutaka kumuteithiriria kuhota kuongerera maciaro kana kwararamia mugunda wake nigetha ahote gwikoria we mwenyewe koguo ndiari horo wa mundu udiraga na maundu ma migunda mundu wothe ungienda guka thini wa EMSO ni akoretwo anyititwo ugeni mundu wothe ungienda guka thini wa EMSO ni anyititwo ugeni kindu kia mbere ni mundu urahota gukorwo na kindu araingiria o hindi muthenya kiumia kana mweri ucio netikikite guka thini wa Sacco. Ni njui kwina maundu makoretwo tukiora thini wa burito wa Kenya hihi ukiringithania na Sacco ya nyuri ikoretwo gikate thini wa burito wa Kenya ingikotiganu wa EMSO Sacco ni ati ni hotete gukinyira murimi uria munini muno uria wi kuria thi murimi urahota go save tauria twambagiriria na mundu hota go save ciringi 30 riu tugithie tugikuraga thaa ici ni mundu hota go save ciringi 70 o mweri koguo utiganu wa Sacco ya EMSO ni ati ni hota gukinyira murimi uria munini kuma haria thi maoka mabatanetie nginya riu mawiki no akorwo wagweta horo ingi ciringi 30 na ciringi 70 mundu afati go save atia mundu athiaga wona woka thini wa Sacco wa register ni uheagwo membership number na namba cia kucia kibande ikoywo o haria uri ukaje go save na thimu ukayo namba ya pay bill ukaje go save na thimu ni ukuheo namba ya bengi ira tuigaga nayo no uige thutha wa mweri umwe kana thutha wa kimia kana muthenya ugatwa kaithiti kau bank kwale kale ya thini wa office ya Sacco ugekirirwo thini wa system ya Sacco. No njete muno makiri ukorwo gitariria mwiroreri ni maundu mariku mwina mo muigiire mwonjoria wi bururi-ini wa Kenya maundu maya tuigire mwonjoria ria tu bururi-ini wa Kenya ni ati ni turenda kuona biashara ciao ni iracenjia na ni irakura no ndu wa keri ni ati orona o enyewe ni manja kwigwatira indo tondu gutire kindu kibata tate kuona umithio wa biashara ĩyo ĩraruta tondu ungikorwo wina biashara na biashara ĩyo ĩraruta ndiraguteithia thutha mutheri ugacoka kumihinga uinuke wi moko matheri koguo uteithia twinaguo ni atiriri wona wingira thini wa Sacco unyitanire na andu aria angi wona wathi na mbere na kuoya loan ni ukuhota gukuria biashara ĩyo nayo biashara ĩyo ni kuhota gukuhe kiwango kingi gia kuhota riu kwanja ku invest thini wa migunda thini wa mwako-ini na maundu maria mangi customers ni maundu mariku makorwo makiguneka namo kuma kuri Sacco yanyu maundu makorwo makiguneka namo thini wa Sacco ni ati mundu thini wa EMSO Sacco ni ekuhota kuoya loan rwa gukuria biashara
nĩ ekũhota kuoya rũni rwa gũthomithia mwana, nĩ ekũhota kuoya rũni rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ ena gathĩna nĩ agire na kamũtino ga thibitarĩ akoya karũni agathiĩ akarĩha rĩngĩ bill, nĩ ũkora rĩngĩ mũndũ nĩ arenda kamũgũnda rĩngĩ no akorwo ke EMSO na kagĩa akorwo ke nja ya EMSO, mũndũ ũcio nĩ kũingĩra thĩinĩ wa SACCO na ateng'ere na oe karũni na ahote kũgũra kamũgũnda karĩa arenda. Nĩ wakorwo wakĩgweta ũhoro wĩgiĩ rũni na ũhoro wa marũni nĩ ũkoragwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Mũndũ ũka kuoya kwa rũni gũkũ kwa EMSO rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra? Kĩndũ kĩa mbere nĩ tugaga mũndũ ũka kuoya rũni no nginya akorwo akĩmenya rũni nĩ rwakĩ, bata wa rũni nĩ kĩ, tondũ to kuoya rũni nĩgetha wone wĩna mbia, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na mũbango wa kuoya rũni nĩho ũkoraga mũndũ aroire rũni rũu rũtinamũteithia, thutha mũtheri arokire gũtahwo nginya kĩrĩa ararĩ nakĩo rĩ gĩgatuĩka gĩa gũthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere ingiuga mũndũ agĩũka kuoya rũni no nginya ambe ecirie rũni rũu ndĩroya rĩ rũrandeithia nakĩ, akorwo na mũbango ona kaba ũtĩrĩrie mũthenya waku wakinya wambe wĩhe kahinda, wambe wĩcirie ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka nĩgetha rũni rũrĩa ũkoya thĩinĩ waku rũrakũrehera maciaro gũkĩa gũka gũkũgũithia. Yes. Na ngwĩciria mũrori wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩigua maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere ũkorwo tũkĩheo. Atĩ ũhoro wĩgiĩ rũni, ũkoyaga rũni rũkũhota gũgũteithia, ti mũndũ kuoyaga rũni atĩ kũracia. Ona ũngĩakoya rũni atĩ agũthũka Mombatha tondũ nĩ Dithemba agathiĩ agathambĩra agĩcoka rĩ Januari rĩ ndarĩ kĩndũ. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. Nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, njoherera kana ngombo cianyu, njoherera cianyu rĩ cikoragwo cihana atĩa? Njoherera twĩkagwo ngoe nĩcio ciĩtagwo interest na kĩmoni moni nĩ 1%, no ningĩ nĩ gũkĩringanaga na product, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda tũthendi twa naihenya, nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda tũthendi twa gũikarakara na nĩ kũrĩ ũrenda tũthendi twa gũikara mũno. Rĩu kũu kũringana na ibataro rĩrĩa wĩna rĩo rĩ nĩrĩo rĩdeterminaga interest ũkũheo igana atĩa. Ta rĩu nĩ twenda gũthondeka nyamũ ĩngĩ ya mobile, wona waingĩra thĩinĩ wa mobile ũkahota gũkua karũni ka emergency 5,000, 10,000, 20,000 kũringana na ũhoti waku thĩinĩ wa account, ũkaheo limit nĩ EMSO SACCO ĩkoiga okorwo nĩ tuona wewe wĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha 20,000 twakũhe limit ya 20,000. Koguo ingĩra thĩinĩ wa mobile ũkaingĩra thĩinĩ wa M-Weza ũkahota gũkomba 5,000, 10,000. Rĩu ĩyo rĩ interest yao rĩ ĩiga igũrũ hanini tondũ nĩ kaũndũ wa komba wĩ mũciĩ ũikarĩte thĩ. Nĩ kũrĩ ĩngĩ mũndũ okaga thĩinĩ wa office ũrenda ũheo mĩaka 2 na nĩ kũrĩ ĩngĩ ya mwaka ũmwe, koguo nĩ kũringanaga na product ĩrĩa ũrenda kuoya na o product ĩna interest yayo. Nĩ njũĩ kwĩna gũtuĩkaga kũrĩa thirĩ nĩ kũrĩha na nĩ njũĩ gũtiaga kũndũ kwa mũregenyũki. Ndiũĩ mũkoragwo mũkĩhota atĩa kũrora andũ arĩa marega gũkorwo makĩrĩha thirĩ rĩ acio mũkoragwo mũkĩmoera makinya marĩkũ? Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno kuona atĩ mũndũ nĩ oka nĩ akua rũni na nĩ aremwo nĩ kũrĩha kana nĩ etua wa kanyugĩ atĩa rĩu wende kũrĩha rũni nĩ angathiĩ na kũgatwara kũrĩa gũtwarwo. Andũ makinya handũ ta hau rĩ nĩ moyagĩrwo ikinya. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkoragwo na system ĩtagwo ya delegate. Nĩ aceragĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo delegate ũrĩa ũthurĩtwo kuma branch akonio ũgwati waga kũrĩha tondũ mũno rĩ ti kwenda gũtaha ta kwenda mũndũ ũcio nĩ mũhota kũmũteithia, no nĩ harĩ handũ hagĩkinya gũkona mũndũ ũcio rĩ rĩu nĩ egũkinya handũ ahatarice nginya maica ma andũ arĩa angĩ, tondũ thĩinĩ wa SACCO nĩ njuge wega atĩ ti kĩndũ kĩrutaga mbeca kuma na nja, ti donors, ti marũni atĩ kuma bengi, nĩ mbeca ciakwa na ciaku ikarehwo hamwe. Rĩu koguo nĩ tũhotaga gwĩkĩra watho atĩ ũngĩraga kũrĩha mbeca nĩgetha tũtikatarice mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũkũhota kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo co-auction, tũgoka tũgatahe indo ciaku tũkendia, na no tũgũtahe biacara, tũgũtahe nginya mũgũnda, tũgũtahe nginya indo cia mũciĩ ũtigwo ũtarĩ kĩndũ. Rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ mũndũ agĩkua rũni menya ũrĩa ũreka, tondũ ũthikĩrĩrie ndoiga SACCO ndĩhana ũrĩa wonaga bengi ĩkĩoperate. SACCO ũmenye ĩna andũ macinani na nĩ mbeca ciũyũ na ciũyũ, koguo no ũhatarice maica maku ona no ũhatarice nginya indo ciaku na andũ arĩa magoka, tondũ kagĩa kĩndũ andũ acio me hau mariugaga we nĩwe wakuire mbia citũ na no nginya ũtũrĩhe. Nĩ njũĩ o andũ maingĩ mũno magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩkundi nĩ mendaga kuona baita wa wĩra ũrĩa marakorwo makĩruta, icio ciĩtagwo na gĩthũngũ dividends. Hihi customers anyu makorwo makĩgunĩka na maũndũ ta marĩkũ? Reke tuge thĩinĩ wa SACCO ĩkoragwo ĩ biacara o ta ũrĩa ngwĩrire ũkĩambĩrĩria kũrĩ shareholders, tondũ andũ acio wona maingĩra interest ĩno ĩroka, rĩngĩ kwĩ mũndũ registire, rĩngĩ kwĩ mũndũ ũdivotire kũrĩha rũni ongererwo interest, thutha wa mwaka rĩ gwekwo mathabu rĩ nĩ kuonekaga mwathondekire baida ĩigana atĩa, na baida nĩ kuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ mwarĩkia kuona ciringi 10,000 rĩ mahũthĩro rĩ nĩ mwarĩha andũ a wĩra, nĩ mwarĩha nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, rĩu mũndũ agayagĩrwo dividend kũringana na kĩrĩa gĩatigara. Okorwo mwatigia 10,000 na mũrĩ andũ 10 o mũndũ kũringana na share ciake ũkagaĩrwo share ĩmwe nĩ ciringi 1, ciringi 2, ciringi 3, no nĩ thutha wa gwĩkĩrwo mathabu mũkoneka baita ĩrĩa mwagĩthondeka. Na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na wa goro mũno, na nĩ ngwenda mũno mũkorwo gĩtũhutiria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ atige gũthiĩ thĩinĩ wa SACCO iria ingĩ oke thĩinĩ wa EMSO? Kĩrĩa kĩngĩtũma EMSO mũndũ ekĩrĩre mũno
nĩ atĩ nĩ hotaga gũkinyĩra andũ arĩa aingĩ tondũ andũ arĩa aingĩ rĩ nĩ andũ arĩa mekũrĩa thĩ. Mundu urahota guthie bengi akaneana title, mundu ukota guthie bengi akaneana logbook, ucio ni mundu wi kirathi kingi. No riu ino ri ni andu magoka hamwe, andu a thoko makanyitana, andu a matuka makanyitana, andu a boda boda makanyitana, andu arimi mathiaga kurima makanyitana. Ni nyamwe irarehe mundu wothe na kaigua aiganire tondu thiini wa Emso Sacco tutikogora maundu macio manene. Kindu kiria kina bata ni kurorana na kuhota kuona atiriri we ni wateithika na ni ndateithika, indo ciaku ni cioka cianeo ngi na kiri ciakwa cioka cianeo we. Koguo ri thiini wa Emso Sacco ri tutiko turituhitie maundu macio maingi. Bata uria munene ni kuona ati ni wagirire kuheo runi na ni wekuria noguo ni gutukora. Uguo Sacco ni murumbuia wa murimi munini, ni murumbuia wa murimi munini na ni otumareraga mundu wa murera akinya handu riu ni ekota kuoya milioni 10 ucio akimurekereria agithii haria hangi. Riu kuguo twenda mundu kwota tondu riu mundu ukena milioni 10 ri ni mundu rakota gwisevu 500,000 10,000 30 o muthenya. No riu ithui ri twambagiria na mundu urahota gusave ciringi 70. Riu ni guthi tuthita tukurite ringi mwaka ungi uguka tukwaria horo wa mundu asevagiga na rimwe muthenya tondu ni ragithii gikuraga. Okorwo ni ciana we gathii kiambatagira kuringana na uria biashara iragithii ikaga atia tondu tigie tura handu hamwe. Okay, ni kuri na mundu rakwirorera na no ende kumenya atiriri mamwe ma maria kana na githungu products ri iria mwina cio ri iria muko muthagathageire customers yanyu ri ni iriko? Kindu kia mbere ni kuri normal loan, mundu no wa normal loan iria igitiki mwaka umwe kana miaka iri. Ni kuri emergency loan iria igitiki mieri 3. Ni kuri yo riu yakwa turira guka nayo ya mobile iria ritikaga mweri umwe. Undu wa keri ni atiriri uria tombiri tuiga kindu kia bata muno ni mundu kuona ati thini wa runi radi roya ri ni hota kundeithia. Ni kuri kindu gitagwo asset by finance. Mundu agoka akoya karuni arenda nduthi ungiarenda kugurirwo gakari aguthiaga ringi gwitwara tumirigo twake ungi nake ri arenda kamugunda. Those are products iria twina cio cia kuona ati mundu ni ahota gwiteithia na ni ahota guthie na mbere na tondu mabataro mandu ni tofauti ri o mundu okaga akoiga kiria we arenda thini wa Sacco. Na gwiciria uhoro uyu niguo turabatara ko tukiona thiini Sacco cigithi na mbere ko cigikura. Na no wakorwo ukigweta uhoro wigie kigucoke tu uhoro wigie maruni na wakorwo gituhe uhoro wigie wa interest duration ira mukorwo mukihe mundu ri ne kuhota ukorwo akiriha kana ni mundu wothe ungihota uka thiini wa Sacco yanyu na hote kuya runi na hote kururiha? Ni gwikaga uguo taru ni mona taru last year ni twari na challenges muno ni undu wa election. Wakora mundu ni akua runi na arahetwo mieri 6. No mieri 6 ri biashara igakorwo ringi ithi ringi ndu ni mara affectagwo ringi ukona kundu kumwe ni kwahingwo. Riu mahinda ta macio ni tugaga atiriri riria mundu akua runi ri na kahinda karia arahetwo ringi ni gathie ni kanaka ndari no hotire tugaga gutire mundu ungimenya uria urathie thuru utangiaria we mwenyewe. Koguo ni turikwayaga mundu wona maundu make mathie makarito hari agoka thiini wa office agoka kearia tironi ekorwo ni ehererio. No mundu ringi kwa hetwo mieri 6 ri akoiga ongerwo mieri 3 kana mieri 4 kana mieri 5 kiria gikagwo turi no interest ire kwa babatira irio rahetwo nayo ikababatira kuringana mieri ire wakiuga wiki atia wongererwo. No ru kindu tia tugane atiriri gutungimenyeka utangiuka we mwenyewe uke wiarie tondu guti mundu ungimenya atiriri no affectwo ni siasa kana ni kurathirio na we mwenyewe ni uguka ugenie kuringana na biashara yakwa ri 1 2 3 mundu agaguthikiriria na uria ukiri office ni ekota ku understand ni moraria kana ni maheni. Utiganu wa kuya runi thiini wa Sacco na bengi ri niki? Utiganu wa kuya runi na Sacco ni ati kindu kia mbere thiini wa Sacco wona woya runi thiini wa Sacco we woyaga wi mwene Sacco. Thiini wa bengi wathi woya runi faita ria thondekagwo ni bengi ithiaga kuri aria shareholders na riu thiini wa bengi ri no uthi woya runi na ndui shareholder. No thiini wa Sacco no nginya ukorwo wi mwene utanaba kuya runi. Uguo ni kuya atiriri ni tugaga atiriri we mwenyewe ri oroka ukakuya runi warikia kuya runi runi rukaheo faida waheo interest 1% 1% kana 2%. Mbeca icio wona cioneka ri still no ciaku tondu thutha mwaka ri no igacokere no igacokerera. Koguo thiini wa Sacco ri tugaga Sacco we client na still Sacco ri uri mwene. Koguo ni guguteithia na miena iri hau ni hari no tiganu munene muno. Na ngwiciria ni twige na kanya kangi nigetha tugwite hoto ukorwo kirikiri maundu ma mothe na Mr. Gitau ni oneka uhoro wina guo ngituhe na ni muingi muno riu kwenda kunengera kanya gaku nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na wire murori kuria mungitungana nake. Ni uri ngiuga ni atiriri andu ni metikire kuingia thiini wa Sacco especially Emso Sacco nigetha iguteithie kuhota gukinya haria ukwenda gukinya nigetha hota gukuhe roni nigetha hota gukugurira mugunda nigetha hota gukugurira nduthi na hota gukugurira ngari na ungienda gutuona ri ni twina branches kundu gutiganite kundu ta Githurai twina branch twina Kagware twina Kangemi
twina Mlolongo, twina Gitengera, ona Thika nĩ tũrĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Koguo mũndũ nĩ ori harĩa msweri nigetha athie a register nigetha ahote gũtũ join na tũhote gũthie na mbere. Mwirori wakwa ngwiciria ni wakorwo kiigua ati ni hari ngurani nene muno gukorwo thiini wa bengi na gukorwo thiini wa sako na twataririo twirwo ati no ukorwo giteithika muno wi sako gukira makiria wi thiini wa bengi tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uhoro ucio wakorwo gituhe ni wega muno na riu ni wega riu tukorwo tukirora uria ciringi iracenjania na area ingi na ningi ona tukorwo tukirora shares iria cikoretwo cikiongerera na iria cikoretwo cikihotoma gwa kahinda gaka. Riu wina ugi wa kuigana na nikio kwiragwo ni ati mugi ni mutare tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui thiini wa tafari ya kigunye kia wonjoria gugutigana thimo iragwo atiriri mwendi ugi ni kumatha na ugi ucio ni njui wina guo na ni wagia naguo na ni uguthi na mbere gukorwo ukiurutira wira na uthi na mbere gukorwo kigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa bare ya Marigu thina wega tigwo na wega itigire gia andu makonana.